Rĩarĩ igongona itheru rĩa mitha ya gũkũngũĩra mambura ma thigũkũũ ya Christmas kanitha-inĩ wa Holy Ghost Cathedral mũciĩ-inĩ wa Mombasa, rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu Martin Kivuva, ũrĩa orĩtie mũingĩ wĩbange nĩguo gwĩthema na mĩnyamarĩko ya kwaga mbeca ĩrĩa yonekanaga thutha wa thigũkũũ. Ukisema maisha ya gharama iko juu na unajua ni wajibu wako kuwa mzazi, utalipa karo, jipange mapema. Si hivyo utaanza kulia. Ukisema Ruto, Kenyatta, Moi. So I know things are hard, but let's be vigilant. Tuwe wachangamfu wa kujipanga vizuri. Si hivyo anza kujiwekea akiba au usio na sherehe zinazopindukia. Nake mũthikabu mũnene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria gĩtongoria ũheani wa irio kũrĩ ciana iria ithiũrũrũkaga barabara-inĩ cia taũni, augĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa Kenya kuonania wendo na ũtana. Christmas nĩ ihinda rĩa kũrehe mwĩhoko kũrĩ arĩa othe mahinyĩrĩkĩte, akorwo nĩ mathĩna ma biacara, akorwo nĩ mĩciĩ kũrĩa kwĩna mathĩna maritũ, akorwo nĩ kũrĩa mũrona kwĩna mĩbango ya ndĩahingĩkire, ona mathĩna maitũ personally, tũrerwo rekei tuhingũre ngoro citũ kwĩ mwĩhoko nĩgũkorwo tũngĩhoka Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩtũtoria. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit akĩaria rĩ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral orĩtie Akenya makorwo na ũmenyereri barabara-inĩ. May every Kenyan be secure wherever you are, and our prayer is that God will secure our lives now and into the future and give us hope. Let us try as much as we can, as the Bible in Hebrews tells us, to strive hard to work in peace and to seek to live in peace and harmony with those who are around us. Because when we do that, then God will bless a harmonious community, and a community with harmony will always work together for the better of every member of the community. Father Rollins Bogo wa kanitha wa St. Monica Naikuru orĩtie family ikorwo na wĩiguano na ũrekanĩri rĩrĩ, nake mũthikabu Morris Muhatia wa diocese ya Kisumu erĩte Akenya makenerere gũkorwo muoyo mwaka ũkĩinĩkĩrĩra. Maũndũ maya ona maritũha matikarehe njatũkano thĩinĩ wa mĩciĩ, tondũ rĩrĩ mwaka ũcio ũrathirire na mĩaka ĩyo ĩngĩ, hihi rĩ nĩndarehage kĩndũ mũciĩ. Nĩtũgĩcoka tũkiuge atĩ tondũ gĩtirĩ ho nĩkĩo kĩratũnyitithanagia. Koguo niĩ ihoya rĩakwa nĩ kũrĩ family iria ciothe njikaranagia nacio, twaragia nao, ndũraga nao, nyitanai gwĩthĩna na gũtarĩ. We've had some challenges here and there, as is normal with any country, but we're grateful to God, we're thankful to Him that He has guided us up to this time. We are celebrating Christmas, the joy of remembering God's salvation for all of us, sending His Son, our Lord Jesus Christ, for our salvation and for our redemption. I wish all of you a most blessed Christmas, and I wish even a more blessed New Year. Hĩndĩ ya igongona itheru rĩa mitha kanitha-inĩ wa St. Peter's Basilica, Pope Francis nĩamenereirie mbara iria ikoretwo ikĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte ya thĩ na gũtiga ikuũ, njũragano o hamwe na ruo rwa andũ kwagagio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.